Ndire Kenyamu. Ndire Kenyamu. Ndire Kenyamu. Jogu ndire Kenyamu. Laici turaria na ndire Kenyamu. Kenyamu ndire. Kenyamu giakwa ni githiu. Ni githiu. Atiriri. No muthuri utari Kenyamu ti muthuri. Tamaka. Ndirenda ku imagine na mana muthuri atari Kenyamu ti muthuri. Riu laici ndire Kenyamu. Tuguikarania ati utari nakio. Ni niguo ndirarigwo atiriri. Ni njiki atia Kenyamu giakwa giathio uguo. Ni anga ni ngoinuka. Ni tangigeikara utari nakio. Nduri na Kenyamu Njogu. Ni ndire na Kenyamu. Kenyamu ni githiu. Ni giathie Kenyamu. Ni ma tutingeika moyo ndumu ucio tangigeikara atia. Asa tafadhali. Gerio ria tugwika tondu riri. Itarake imagine mutuikaranagie na maica. Tugwika. Njogu mwinao. Neje kiate Jehova. No ndaku ni wareka githiniki. Wareka Kenyamu githiniki riu tugucoka turore naku. Kenyamu giakwa. Kenyamu giakwa. Kenyamu giakwa. Kenyamu giakwa ni githiu. Ni giathio uguo Kenyamu. Oi. Nyina wa Kibe. Kenyamu giakwa. Ndire Kenyamu. Oi, ndire Kenyamu ni githiu. Nyina wa Kibe. Gai. Niki. Atiriri, ndire Kenyamu. Ndire Kenyamu. Ndire Kenyamu. Njogu ndire Kenyamu. Laici turaria na ndire Kenyamu. Kenyamu ndire. Kenyamu giakwa ni githiu. Ni githiu. Atiriri. No muthuri utari Kenyamu ti muthuri. Tamaka. Ndirenda ku imagine na mana muthuri atari Kenyamu ti muthuri. Riu laici ndire Kenyamu. Tuguikarania ati utari nakio. Ni niguo ndirarigwo atiriri. Ni njiki atia Kenyamu giakwa giathio uguo. Ni anga ni ngoinuka. Ni tangigeikara utari nakio. Nduri na Kenyamu Njogu. Ni ndire na Kenyamu. Kenyamu ni githiu. Ni giathie Kenyamu. Ni ma tutingeika moyo ndumu ucio tangigeikara atia. Tanjira atiriri ngurie nyina wa Kibe. Ni njiki atia ma biu Kenyamu itari Kenyamu ni giathie. Riu we niwe ukumenya uria gwika tondu ni ona guku itangigeikara. Yasa tafadhali. Gerio ria tugwika tondu riri. Itarake imagine mutuikaranagie na maica. Tugwika. Njogu mwinao. Ni njiki atia Jehova. Man tiga kuhenia ma. Una imagine muthuri uria akoragwo biu na ruo rwa Kenyamu. Riu ni tha makanjira tiga kuheni fio ndore. Ni ndire Kenyamu tha ici ni githiu. Njogu. Ni ndakurita muturiri uyu ndungiikara utari Kenyamu. Njogu na mana wareka githi. Ngai. Yathi ugika atia. Ni ta makadi kumenyaga ni ndathie oguo ndakora ndire na Kenyamu. Ndore na Kenyamu. Ndathie ndakora ndire na Kenyamu. Ngai. No ndaku ni wareka githi niki. Wareka Kenyamu githiniki riu tugucoka turore naku. Kenyamu giakwa. Kenyamu giakwa. Atiriri Njogu. Horera. Reke twicirie. Ni ndamenya uria tugwika. Tugwika atia? Uka kwani kuria tuguthie. Ndeciri kuria tuguthie. Poa sana. Karibuni. Muriega? Turega. Karibuni sana. Hapa ni Comfort Home. Okay. Karibuni sana. Yes. Turenda Kenyamu. Gitugu. Kenyamu. Muthuri wakwa ndagĩtĩtie nĩ Kenyamu turenda na twerĩrwo gũkũ Comfort Homes. Itwerwo gũkũ rĩ tũtingĩaga Kenyamu kĩega. Ithuĩ twendagia mĩgũnda. Nĩ kĩea. Nĩ kĩega. Karea. Okay. Nĩ kĩea. Nĩ mwakinya karibuni. Most welcome. Gũkũ rĩ twerwo gũkũ nĩ tũkuona Kenyamu kĩega. Gĩtarathiĩ na maĩ. Thank you. Mwakinya. Nĩguo. Karibuni. Ndĩrarĩ na Kenyamu kĩngĩ rĩ nĩ gĩthiu na maĩ. Ta rĩu kurĩte Kenyamu gĩakwa rĩ ndakora hatirĩ. Na nĩ ũru mũno mũthuri athiĩte agakora Kenyamu gĩake gĩthiĩte na maĩ. Ma nĩ ruo. Nyona kĩrĩa kĩramakia rĩ ikombe iria cio. Ici ciothe nĩ ngerenwa. Citũ ĩ. Kwĩho
tũkanĩra biũ. Mimi tukinora twĩharĩa tũbatiĩ gũkorwo. This is the place. Imwe karibu mũno. Narĩ korwo nĩ ndakĩmenyete ta gũkũ. No ndakwĩrĩte. Nĩguo. Thikagĩrĩria. Matitũthikagĩrĩria. Mũndũ nĩ atwaragwo kuona. O mũthenya. Monday to Sunday. Nĩtũtwaraga andũ makeyonere. Haya. Kũrĩa ũkwenda kuona. Ngeyonera. Ngeyonera ũkahutia. Thogora ndĩkũhutia. Ĩtagwo atĩa? Nĩ maitho na kũhutia. Maitho na kũhutia. Ũkehutĩria. Ngehutĩria tĩri. Ndio. Kamenya kana nĩguo mwega. Exactly. Kana tũngĩamenyete. Ona tũngĩgĩthiĩ rũciũ mbere. Ona rũciũ ũrĩkuo na ũmũthĩ. Nĩwamenya ũrĩa ndurĩtwo nĩ kĩnyamũ kĩu gĩakwa gĩthiĩ. Kĩu kĩnyamũ marĩ. Na haya rĩu maratwara mũndũ akeyonera na kũrĩa na gĩetwagirwo nyone. Na nĩ makĩonera taito ciĩkuo ciothe. Ici ciothe nĩ taito. Ciothe nĩ taito. Ici ciothe nĩ taito. Na ingĩ ciyũire mabairo gũkũ wabici. Kĩnyamũ nĩ taito. Kĩnyamũ nĩ taito. Rĩu angĩkorwo nĩ ũguo rĩ, no ũgũtũtarĩria mĩgũnda ĩrĩa mwĩnayo. Tũgũtwara he mũndũ wĩtagwo sales manager. Tũruga tũmũthomithie project cio. Nĩgetha tũmenye o project na bei yake. Okay. Hau nĩ hega. Okay, sawa. Gĩtũtware. Karibuni sana. Rĩu rĩ, niĩ nĩ inyuĩ mwagĩũka. Okinio mokaga na ũhoro. Mũkwenda atĩa? Njĩtagwo Njogu. Na ũkĩo nĩ mũtumia wakwa. Tuokaĩ. Tũrenda kĩnyamũ. Tũrenda kĩnyamũ. Ndahĩtĩtie. Tacokera rĩngĩ. Ndũmũmenye. Ndahĩtĩtie niĩ na mũthuri wakwa tũrenda kĩnyamũ na no tũkĩonire gũkũ gwa Comfort Homes. Twĩrwo gũkũ nĩkuo tũngĩona kĩnyamũ. Tondũ ndĩrarĩ na kĩnyamũ kĩrathiĩ na maĩ. Thaa ici ndirĩ kĩnyamũ. Thaa ici tũraria ndirĩ kĩnyamũ. Gĩthiĩte biũ na maĩ. Okay. Nĩ niĩ taramũnyita wega kana kĩnyamũ. Gũkũ Comfort Homes twendagia mĩgũnda. Ndeithie ndaigua kana kĩnyamũ rĩ, akĩrĩ kĩea. Nĩ kĩea tũrauga. Nĩ kĩea. Angĩkorwo nĩ kĩea rĩ, ciea gũkũ nĩ nyingĩ biũ. Nĩguo. Ciea nĩ inyuĩ mũkũremwo nĩ gũkua kĩrĩa mũkwenda. Mũtumia wakwa njĩra gũkũ rĩ, kwĩ ngumo ya mũndũ nĩonaga ciea njega mũno gũkũ. Gũkũ ciea rĩ, we ndũtige. Rĩu rĩ, bajeti yanyu ya kĩea rĩ, onako kwanyu taigua mũragĩta kĩnyamũ rĩ, nĩ ta mbeca cigana ũguo? Rĩu kĩnyamũ kĩrĩa tũrenda rĩ, tũrenda kĩnyamũ kĩa kuma 300 nginya mirioni. Kuma 300 nginya mirioni 1? Kuma 300 nginya mirioni 1. Mũrenda handũ mũngĩaka kana handũ mũngĩaka nyũmba cia gũkomborithia kana mũrenda handũ mũngĩiga gabiacara kana mũrenda handũ mũkarĩta mũgacoka mwendie? Ũrĩa tũrenda rĩ, tũrenda handũ tũgwaka nyũmba tondũ nĩtũnogete nĩ gũkombora. Na rĩu nĩkĩo ndaturwo mũno. Kĩnyamũ kĩu ndĩroete handũ hangĩ ndakora kĩihũire maĩ gĩthiĩte na maĩ gĩgathiĩ ũguo. Na arĩa manyendeirie matingĩnjĩra na nginya gĩtirĩ nginya taito. Gũkũ ndĩrerwo nginya mwĩna taito. Ndonio taito harĩa ndamaka. Taito gũkũ akĩrĩ nyingĩ. Taito ndũngĩnina. Ona inyamũ icio ũraciĩta inyamũ ciea rĩ, gũkũ ndũngĩnina. Atĩrĩrĩ, athuri nĩo mekaga tondũ ndũngĩthiĩ kũgũra kĩnyamũ na kũu ũtakonicĩte mũtumia waku. Ndiamwĩrire ngĩgũra kĩnyamũ. Ũmenye ithuĩ atumia nĩtwĩtwĩragi mũno, koguo ũngĩkũrehe gũkũ rĩ, nĩndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Kaba ingĩakwĩrĩte no hatikĩrĩ ũhoro. Hatirĩ ũhoro. Rĩu rĩ, kũringana na bajeti yanyu rĩ, na kũrĩa mũrenda rĩ, gũkũ mĩgũnda nĩ mĩingĩ mũno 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 mũno. Rĩu ona bajeti ũngĩcia no ũmĩ-squeeze hanini. Ta nĩtũmĩtware kuma 500,000 nginya mirioni 1 rĩ, ngũhe ta choice 3. Ta rĩu haha gĩtengera. Gĩtengera haha. Haha gĩtengera. Ũthiĩ ũhĩtũke gĩtengera hanini, nĩwe gĩtengera thaa ici ĩna moro icio 5. Ũhĩtũke gĩtengera hanini. Hau mbere hanini rĩ, ũtanakinya Isinya rĩ, he handũ hetagwo Saitoti. Twĩna mũgũnda ũrĩa Saitoti ĩrĩga gũthikwo hau. Saitoti stage hau rĩ, waingĩra ũguo rĩ, enkasete he mũgũnda wĩ hau wa mirioni 1. Mirioni 1.
Urio hau ninge mukira uyu ngiri. Kwari hetagwo Kisanju ri. Freddy's Ranch. Ngerera hau. Ena mugunda ungi we hau akiri magana manana hau hau ino igona goko matire nako yena mbere hanini utana kinya isinya ri he haria ona mbere otite ku guothe ri he handu he gwitwo KAG nona hau KAG he na mugunda wa 950 KAG University he na mugunda wa 950 no migunda yothe no igwa irathi na kareji tofauti kuringana na hore kuhaniriire na hau gitengera na irio tumne kurite muno ko ni ko ninge kwira uthio wale mugunda na riu ko already ndakwa choice ithatu riu ona ndigwite magana matano ingithie magana matano na matandatu ni gukwa choice ingita mugwanja na no amenya gitengera ko igurite mitito andu maregaga twarega kugura tukaiga ati ko uguo ni mutito we riu ni kuo ko gutaragurika utiragurika gitengera na isinya gutarakigurika na kabatu yo ona ka isinya tena ni tena kana hau Kisanju ni ndu ni hare Kisanju Kisanju hau Freddy's Ranch no githia mbere hanini ri ukije isinya town ri hena mugunda wi hau turawendia 650 uhituke isinya hanini uthi haria Merisho International he mugunda wi hau turawendia 850 kugo migunda iria twinayo guku ni mingi muno na riu hena advantage imwe ya guku nona guku wega waku to muhaka uri he ciothe kwa najo Ogioka ugenie ndina 10% ya mbeca iria cia mugunda ucio tuge kanu for example ri wathure ta hari isinya Prince Radio 850 nona 10% ya 10% na hau menya hena ginya cukuru hau Merisho nio gwaka muciĩ waku ucoke hau thutha ugucie tunyumba tunini onje ukomborithia nona na tutuikaga andu akomborithwo na ithu tukomborithagia ukomborithagia tondu kia giothe ri 50 by 100 ni nene no wake kanyumba gaku muico ri ungi ri ndugucio na twa mabati na andu aria marakiruta wira ona kuu thukuru ri na ukioya akiria ona arimu mangikorwo ndugeka level ya arimu ri ndwake level ya rutia wira yake ona uko ni kama mabati riu haha uguo ni 10% ici ingi nguri ha thutha wa ihinda rigana atia 10% ino ri wari ha 10% ya kia giki ri ona no wanjiririe kuigiga tondu kia ni kia hana ta giatuka giaku nikenjiriria kugia na ritwa riaku ucoke mieri 14 12 wigayanie urihe kahora utari mundu uraguteng'eria warikia kuriha njogu witu ndukiongerera taito yaku ngira taito ndukiongerera taito yaku kurikia ngoka ngagira taito wariha 10% tugandikanira agreement riha mieri 12 na riko ni ndamenyete na my brother nake ri ni arenda mugunda na guku ri na guku iria cia mwena makutano ri mwena plot na kuu nake ndimukore na kuu ithwe twe county 10 ni ciria rimo cikaingĩha kana cikanyiha no migundere twina migunda na Nakuru county Mai Mahiũ twina migunda Embu county twina migunda Kirinyaga county tondu twina mugunda Mwea twina mugunda Makutano haha PI twina mugunda ungi wina kuu thiini rutiga hawahi toka PI wengira hau thiini ri kundu gwitagwo Wangu AIC ri twina mugunda kuu twina mugunda Kajiado county twina migunda Machakos county nuona konza twina migunda maita matatu we ungiwe hau thutha wa Tekno City ri iguku ri twina migunda mingi atia na riko ni ndamenyete ona ngĩigua atĩ mũtumia mangĩkwĩra nĩarenda mũthiĩ mũkarĩme rĩ mũkorwo nĩ mũgwaka hanyu mũciĩ na mũrĩme rĩ tũcoke tũthiĩ na kũu Mwea nona Mwea ũroya no rĩme tũrĩmage waigua nĩ ũrenda Kiambu county ona Kiambu kũrĩ o mũrĩ ona mĩgũnda tũrĩ na mũgũnda haha Rũirũ nona haha Rockcoats comfort homes tũngĩa kĩũkĩte tene no ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩagĩrĩire ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩagĩrĩire Kĩnyamũ gũkũ mũragĩta kwanyu Kĩnyamũ gũkũ nĩ kĩega biũ Kĩnyamũ gũtangĩhota ona nĩ waruta rugenge itaro yacia nĩ waruta rugenge itara yacia oiga wĩtagwo niĩ ngwĩtwo Wagatua nĩ thengi mũno kuona Wagatua na twerwo nĩ kwamba nginya kuona rĩ nĩ he mũirĩtu twakora harĩa mũthaka yarĩ mũthuri hihi ndinamenya mũirĩtu ũcio atwĩra nĩ kũrĩ site visit ngũragia ũguo tondũ rĩrĩ he my brother ũtarĩ na mũtumia tondũ ũcio nĩ amwagĩrĩire rĩu site visit nĩ o mũthenya nginya Sunday nginya holiday ona thaa icio kiuga nĩ ũrenda gũtwarwo rĩ
no gutwara ũngiuga ũrenda gũgatwarwo rũciũ rũcinĩ thaa ithatũ na nuthu wĩ haha wabici-rĩ tũgakorwo tũgĩkũmũtwara na tondũ mbeca ici ndigĩtie bengi ndikwendanga kĩngĩ mbeca ikwenda mũndũ ciĩho-rĩ ũgabanga-rĩ nĩ tũthiĩ hatirĩ na ũhoro ĩni hau nĩ hega thengio nĩ kũrehe mũthuri nĩ tũthiĩ tũthiĩ kĩnyamũ no mũhaka tũgũre